Mũtongoria wa bodi ya madagĩtarĩ ma ndawa bũrũri-inĩ Elias Mutuma nĩaikĩtie ihoya kũrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe harĩ gwetha kĩhonia gatagatĩ ka bodi ĩno na rũhonge rwa gũthũrima ũigĩrĩrĩku wa ndawa bũrũri-inĩ thutha wao kwanĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũthomete diploma na rĩtĩkagĩrio kwendia kana kũheana ndawa. The regulator, the Pharmacy and Poison Board, in their strategic plan, they have a clause there saying they want to abolish diploma in pharmacy. We are diploma holders, yes, but they owe us explanation. We have seen nurses have diplomas and degrees, medical laboratory have diplomas and degrees, clinical officers have degrees for the medical officers and diplomas for clinical officers. Why is the board treating us as a special candidate that they want to abolish, even without explaining to us why they want to do this? Gũkũ makiuga atĩ watho ũyũ wambĩrĩria kũrutithio wĩra nĩguo gũkorwo na ũnyihu wa madagĩtarĩ ma ndawa amu kwa ihinda rĩrĩ kwĩna ndagĩtarĩ 11,000 a ndawa na tiganu. They are doing review of their guidelines and we are basically the highest majority of stakeholders. We are around 11,000 pharmaceutical technologies in Kenya. They regulate pharmaceutical technologies and the pharmacies in Kenya. But we have not been called as a union, Kenya National Union of Pharmaceutical Technologies. We have not been called for input. We have attended various meetings they have called but not in their invitation. Oho, nĩmoretie thirikari ĩtĩkagĩre kũnyitanagĩra nao rĩrĩa ĩracenjia mawatho marĩa mateithagĩrĩria gũtigĩrĩra kwĩna ũigĩrĩrĩku sekta-inĩ ĩno. Makiuga matinamenya mawatho maya magĩcenjio amu gũtirĩ wamoririe mawoni mao. That we cannot hear our views, that we cannot hand our points. And this is very long for a regulator to be one-sided, to be unilateral, and decide not to listen to us. So our issues, as we say, we need the board to hold credible public participation, credible engagement of stakeholders, and not these skewed clandestine meetings. And we would like actually the PPB to consider us as the main stakeholders in all the undertakings and all that they plan to do. It is very unfortunate that we hear these things outside without being consulted, and yet we are the biggest workforce behind the PPD. Mweri wetatũ mwaka ũyũ nĩguo rũhonge rwa gũthũrima ũigĩrĩrĩku wa ndawa bũrũri-inĩ wambĩrĩirie mĩtaratara mĩerũ ya kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki sekta-inĩ ĩno na muoroto wa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũramũkĩra ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.